Of Kenyans, 80% actually, about 80%. Rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kimilili Chris Wamalwa rĩa gũcenjia tarĩki ya gĩthurano kuma mweri-inĩ wa ĩnana nginyagia mweri-inĩ wa Dithemba rĩroneka gũkorwo rĩamũkĩrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ Akenya kuma ituri ngũrani cia bũrũri, gũkũ gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩkĩoneka kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa Akenya arĩa twaranĩirie nao kaunti-inĩ cia Laikipia, Uasin Gishu, Murang'a na Nakuru, rĩendekithia rĩrĩ angĩkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ kuona mathomo mao matirĩthararagio ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Na gĩthurano kĩagĩrĩire gũthiĩ Dithemba tondũ gatagatĩ-inĩ ka mwaka nĩ gũkoragwo na interruptions nyingĩ mũno, nĩguo ciana irahinga cukuru, nĩguo arĩmi mareka maũndũ ma kũ prepare nĩgetha manjĩrie kũgetha, no rĩu Dithemba nĩ mũico wa mwaka. Ingĩhoya gĩcagũrano gĩkorwo gĩgĩkwo Dithemba nĩguo tũkorwo tũhete ciana ihinda rĩega rĩa gũkorwo cigĩka igeranio ciao. Tondũ ta mweri wa kanana inĩ hatiũkaga wega ona hanini mwena-inĩ wa wĩgiĩ biacara kana mwena wa gĩthomo, tondũ ciana ikorwo ikĩgũra igĩka maũndũ ma revision. Dithemba nĩrĩo njega tondũ mweri wa kanana gũkoragwo nĩ karũtha kanini na thukuru nĩ ikoragwo igĩthomwo, no Dithemba andũ a form 4 nĩ makoragwo marĩkĩtie, IT nĩ marĩkĩtie, koguo Dithemba nĩrĩo mahinda magĩrĩire ma gĩthurano. Reke gĩikare hau kĩrĩ, tondũ thigũkũ mwaka ũrĩthiraga, onokorwo nĩ tũrarĩ na mathĩna, ĩgĩũka ĩkinye nĩ mĩeri ya thigũkũ, tũgũkorwo twĩna gĩkeno. Mũrũgamo wa gũthaitĩra gũtharario kwa mathomo ma arutwo aingĩ ũkĩoneka gwĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa biacara iria ikoragwo inyitĩte thing'a mweri-inĩ wa Dithemba, ũndũ ũmwe na magongona matiganĩte marĩa mangĩtharario nĩ gĩthurano gũcokio mweri-inĩ ũyũ. We really disrupt the education of this country. Again, if you see many people, we are looking for turnout in elections. We are looking for every citizen to have humble environment and humble time to prepare to go to vote. The election in August affects mostly the schools. Cikaro-inĩ cia mbunge rĩendekithia rĩrĩ rĩamũkĩrirwo na mĩrũgamo ngũrani, arĩa mekũnyitaga mbaru makĩhũthĩra gũtharario kwa mathomo mweri-inĩ wa ĩnana, ũndũ ũmwe na kũharaganio kwa mĩbango ya kũharĩrĩria bajeti ĩrĩa ĩthomagwo mweri-inĩ wa ĩtandatũ. August is a very festive month, but I am sure that we are going to learn to meet those rituals we do without the extra drama that we put to it over time. So I really think we should stick with the election calendar if it was in respect of that cultural dimension, because over time, the cultural dimension is going also to adjust to the times. No na kũrĩ ũguo, rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩtũngirie ũregani mũnene na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa ambunge, makĩria kuona rĩa gũcũngĩrĩria bũrũri gũthiĩ kura ya mawoni angĩkorwo nĩ rĩkũhĩtũka, gũkũ angĩ makiuga ona mweri-inĩ wa Dithemba nĩ kũrĩ magongona maingĩ ma kĩndũire mangĩtharario. The KNUT were invited, the LSK was invited, Vita was, I mean, FIDA was invited, all the key stakeholders. And Mr. Speaker, the report, 80% the support that the election date must be moved from August to December. Mũtaratara ũyũ ũtĩrĩtio kwa ihinda nĩguo kũhe mweke kamĩtĩ ya kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya mbunge gũcokereria cikaro-inĩ, kũrĩa Wamarũ agĩtetera augĩte anyiti itemi ihonge-inĩ cia gĩthomo nĩ makuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ wothe, noguo kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ambunge gũikia kura kũhĩtũkia kana kũũhagũra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.